nĩ mũrata wa Ngai TV. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa Atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arũtũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, atere yaohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Johana
Ebedi arugirwa na nyungu atwireire beso akiugaga endanai momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo aurirwo na miti na githinjwo muoyo akirekwo mutwe momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiũragwo na maiga momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari ya gĩthoma watho wa igongona akiũragwo na itimũ momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo aurirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zero Ukiri mwega thiini wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai na ngambararia Ngai ũrĩa njũĩ na Ngai ũrĩa nyendete wĩ karibu sana thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa tũmwo nĩgetha tũtwarane hamwe na tũririkane harĩa twakinyĩtie thĩinĩ wa tũmwo 2 tuthiĩ na mbere na ũhoro wa ũrutani wa rũgendo rwa tũmwo tũigue ũrĩa manyarirĩkire ũrĩa mathĩnĩkire na kũrĩa guothe magereire rekei tũhoe Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na Ngai wĩ mũigua tha na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai ũrĩ ũhoti tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ rwitũ rwa tũmwo ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa mũthamaki wa thamaki mũrĩithi ũrĩ tha makwendete na arĩa makũiguaga ndĩ harĩwe kĩhoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũnjiguĩrĩre tha Jehova mũthamaki wa thamaki na wĩtĩkĩre kũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ thengiũ nĩ ihinda rĩrĩ watũhe nĩrĩo tũkoragwo tũrĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Ngai kĩgongona kĩa ma tũrĩ rũgendo-inĩ rwa tũmwo twĩ wĩra-inĩ waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na Ngai witũ amũhotanĩre mũno na nĩ njũĩ nĩ mwatinda wega kuma rũcinĩ ndinaingĩra no ndĩ haha thaa ici na no wĩra wa Ngai witũ nĩngĩire na mahoya pattern ya mahoya nene na yaraiha mũno
na Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Nĩ hoete mũno na andũ marĩ bũrũri wa Canada, ngurubu ĩho, andũ marĩ Qatar, andũ marĩ USA, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na o harĩa mũrĩ ngurubu icio mũnyitanagĩra naniĩ, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Inyuĩ mwamũrĩtwo na mũgathurwo nĩ Mwathani mahinda maya, Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ njũĩ thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai witũ, na wĩhokeku nĩ wa Ngai witũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa rũgendo rwa tũmwo, na nĩ tũkoretwo tũthomete ũhoro wa tũmwo a Mwathani witũ Jesu Kristo, na tũgakorwo twarĩtie maũndũ maingĩ mũno na maritũ mũno, na tũgetĩkanĩria hau ũrĩ onawe nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũmwe tu warĩ mũrata wa Daudi etagwo atĩa, mũriũ wa Saũlũ, Jonathan. Ndiũĩ we ũrata waku ũkoragwo ũhana atĩa na mũrata guo, na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũhinga wendo-inĩ, nĩ ngwĩciragia ũhoro wa wara wendo-inĩ, nĩ ngwĩciragia ũhoro ũrĩa andũ manakorwo na ũrata na mũndũ, no hagakorwo thĩinĩ wa wendo-inĩ ũcio hena ũhinga na hena wara, na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ndona ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ mũtheru ũtũraga wendanĩte, matũraga mendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũraga moimĩranĩtie ngoro, na matũraga mendanĩte. Na mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ, watatũ gũtirĩ ũkagĩrĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ndũgũ ya mũndũ wetagwo Jonathan, mũriũ wa Saũlũ, na mũndũ gwĩtwo Daudi. Ndũgũ ĩno nĩ yarũmire na andũ aya magĩtũrania nginya kũndũ Jonathan akinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa kũnengera Daudi nguo ciake cia igũrũ, na nguo icio mũnengeraga cia igũrũ nĩ ciangĩahumbirwo korwo Daudi ndatuĩkire mũthamaki. Ũrimũ wonekaga kũrĩ Jonathan na wonekaga nĩ ithe hihi na nyũmba yao, no nĩ tondũ Jonathan nĩ atĩĩte maguta ma Ngai na nĩ akũranĩte Daudi nĩ mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. Ngakena nĩ tondũ nginya na rũhiũ rwa thamaki Jonathan nĩ anengerire mũndũ gwĩtwo Daudi, na Ngai akĩreka ona Jonathan akue ona mũriũ wa mũthamaki, nĩgetha gũtikanagĩe na ngucanio hĩndĩ ya gĩtĩ gũikarĩrwo gĩa ũthamaki. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũrutĩre wa Ngai wa wĩra ndũngĩũmenya na ndũngĩũtaũkwo, na mũrutĩre wa Ngai wa wĩra ũũgĩ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waguo nĩ Roho Mũtheru, na Roho Mũtheru ndarĩ hĩndĩ ehĩngĩcaga. Roho Mũtheru ũrutani wake ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Roho wa Ngai ũũgĩ wake ndũngĩgerekanio na ũũgĩ wa mũhuro wa riũa. Ũmenyo wa Roho wa Ngai nĩ ũrĩ kwĩnyihia kũingĩ na nĩ ũrĩ ũũgĩ mũingĩ, na ta ũrĩa kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũheanagwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo nĩguo Daudi aririe akiuga thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai na thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ngwatanĩro ĩrĩa Jonathan makĩrĩ nayo na mũndũ gwĩtwo Daudi, na ndona ndĩarĩ o hinga, na kĩrĩa gĩtũmĩte wĩra wa Ngai ũthũke mahinda marĩa tũratũra, ũhinga ũrĩa mũnene wĩ makanitha-inĩ, wara ũrĩa mũingĩ ũrĩ na athĩnjĩri Ngai na ahunjia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rũthũũro rũrĩa rwĩkuo rũingĩ rũrĩ makanitha-inĩ
kana igongona-inĩ. Na nĩkuo tũkoragwo twetereire roho wa Ngai arute wĩra, nĩkuo tũkoragwo twetereire thiomi cionekane, nĩkuo tũkoragwo twetereire ũthamaki ume na njĩra ya mahoya na njĩra ya maũndũ matiganĩte. Ũguo ngwatanĩro ĩrĩa ĩkuo nĩyo hinga, ti ta ya Jonathan na mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hĩndĩ ĩmwe mũthamaki Saũlũ oigire andũ mehinge kũrĩa na kũnyua, na mũriũ Jonathan ndehingire. Gĩthaka-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga na twanathoma kiugo kĩu, gĩthaka-inĩ athire akĩrĩa irio cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Na andũ makĩmwĩra, thoguo nĩwe ũrutĩte watho ũyũ, nĩwe ũheanĩte watho ũyũ. No nĩahũthagia ithe one mũciari wake, tondũ wa ũrĩa nyararĩte maguta ma Ngai, tondũ wa ũrĩa ahũthĩtie Daudi. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tũtikae kũnyararanĩra wĩra-inĩ ũyũ, tũtikanae kũhũthanĩria wĩra-inĩ ũyũ, tondũ na ũthamaki tũtingĩhota kũhoera, tũtingĩhota ona bũrũri witũ kũũneana moko-inĩ ma Ngai, tũtingĩhota ona andũ aitũ kũmaneana moko-inĩ ma Ngai. Na roho wa Ngai ndangĩoneka handũ hothe hena ũhinga. Roho mũtheru wa Ngai ndangĩoneka handũ hothe mũndũ aretua, na handũ hothe mũndũ aranyarara mũndũ ũrĩa ũngĩ. Roho wa Ngai ndangĩoneka. Na ihinda rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa wendo, nĩnguonaga Jonathan nĩ gũtĩĩa atĩire maguta ma Ngai na akĩmegaĩra, na nginya nĩ arumagwo nĩ ithe agakĩrwo nĩ mũkĩgu, akĩrwo nĩ arĩ ũrimũ mũingĩ gũtũra oimĩte mũrũ wa Jesse thutha. Nĩkĩ umĩte thutha na nĩkĩ ũgitagĩra? Kĩrĩa umĩte thutha na kĩrĩa ũgitagĩra, reke gĩkorwo nĩ kĩamũre nĩ Ngai, reke gĩkorwo nĩ gĩthure nĩ Ngai, reke gĩkorwo kĩrĩ na wendo mũingĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ Jonathan nĩ aiyagĩra mũndũ ũgwĩtwo Daudi ũhoro na akamũhitha mũno, no nĩ magĩire kĩrĩko. Na mũndũ ũgwĩtwo Daudi ndambũrĩkire kĩrĩko kĩao na Jonathan, tondũ rĩrĩa agacĩrire ũthamaki-inĩ nĩ aririkanire Mephibosheth, akĩũria kana nĩ harĩ mũndũ ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ, akĩririkanio mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth itũũra rĩrĩa atũrĩte kũrĩa aikaraga kwa mũndũ ũrĩa maikaraga nake, na akĩhingia kĩrĩko gĩake na Jonathan, na ũndũ ũcio ũgĩkorwo ũrĩ wa kũgocithia Ngai mũno. Ũguo wendo wa Daudi na Jonathan warĩ wendo nginya wa kũhinganĩria irĩko, mũndũ e muoyo kana atarĩ muoyo. Ithuĩ no tũkorwo na wendo wa gĩthemba kĩu. Ũcio nĩ wendo wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro ĩrĩa yagĩire ho na Mephibosheth na mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ona makĩrĩanĩra metha-inĩ ĩmwe, onogoka mũndũ kau gathire na mĩtugo ya kĩara-inĩ, gathire na mĩtugo ya kĩara-inĩ ũthamaki-inĩ, kamenyerete kwaria ũru, tondũ aikara metha-inĩ kũrĩa oigire niĩ ndario ta ngui nguũ. Ngui nĩ ikĩrĩanagĩra metha-inĩ ĩmwe na mũthamaki. Nĩ mũgambo ũrĩkũ ũgũkaga rĩrĩa wanyitwo ũgeni? Ndũkanae kwĩhira na ndũkanae kwĩhũthia mũhũthĩri ũcio Mephibosheth ehũthĩtie. No nĩ nyonaga ta atarĩ na rũgano rwa ithe na ngwatanĩro ĩrĩa marĩ nayo na mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na wendo ũrĩa marĩ naguo na mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Ndamenyete wendo wa ithe na Daudi ũrĩa watariĩ, ndamenyete ũgitĩri ũrĩa hihi Jonathan aheaga mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Wendo wa Roho Mũtheru nĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra ikana wendo wa Roho Mũtheru nĩ ũrĩ wohanĩri.
wendo wa roho mutheru ni uri wohaniri ni ndimuthomeire muno na Ngai agatuteithia tugathoma ibuku ria kuguririo na tugithoma uhoro wa makanitha mugwanja maria ma Asia thiini wa kuguririo 2 na Ngai agituteithia muno tugika tuthomete o kanitha wendo waguo o kanitha wendo waguo ucio gakiro ucio ni kanitha wa Perigamo ucio ni kanitha wa Thuatira ucio ni kanitha muna. Bwana asifiwe sana. No kaheo githimi kiaguo. No riri mwandiki wa ibuku riri gwitwo Johana Mwendwa ri ndenda kwamba gusearch wendo wa roho mutheru anyitwo na ruo na nyũngũ ri agakuhea ri na maguta maria hagirirwo namo ri athiria giteo githima-ini kia Patimo kuria Greece, bũrũri wa Greece. Na gwiciria bũrũri wa Greece Ngai agiteithia no nginya guthio mwaka uyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, cio nĩ ũndũ mĩbango-inĩ andũ mathii macere gĩthima-inĩ kia Patimo mone kũrĩa mũrũ ithe witũ Johana andĩkagĩra kũgũrĩrio na kũrĩa Paulo akinyire na kũrĩa Paulo akinyirie ũhoro akinyirie kũndũ gwĩtwo Turkey. Gatura kau niko karariganĩra nĩ ngũkwĩra harĩa ahandire kĩgongona kĩa mũico. Ona Greece nĩ arutire wĩra warĩ mũritũ mũno Paulo, na thĩinĩ wa gĩthima-inĩ kĩu kĩa Patimo na thĩinĩ wa kũu Johana ateirwo nĩ acokire akiuma kũu. Oka harĩ athuri arĩa mamũtũmĩte na kũu no wakorire kanitha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo gĩkora andũ ta Luka nĩ imwana inyinyi mũno, nĩ imwana nĩ andũ very young, nĩ andũ young tax, tondũ athire kanitha ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Aefeso. Oigire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere, onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo, ndaingĩririe ngiraji ona nyinyi, aririe ũhoro wa wendo wa Mwathani. Ũyũ nĩguo wendo wa roho mutheru, atĩ onei wendani ũrĩa ithe witũ atwendete naguo, onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, onei wendani ũrĩa ũtariĩ ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Ta thikĩrĩria ciugo ici. Na hĩndĩ ĩyo akĩaria maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, aragia mũthuri mũkũrũ anyitĩtwo mwana ũyũ nĩ Luka thĩinĩ wa kanitha wa Efeso. Na arĩkia kwaria ciugo icio no gũthiĩ athire akĩhurũka mũrũ wa ithe witũ Johana Mwendwa. Ndĩrenda gũkũrehe ũhoro-inĩ wa wendo wa roho ndwĩrĩhagĩria. Ũmũthĩ ũyũ no ngĩingatwo kwanyu kanitha ũcoke kuo wĩna hinya ũkwambĩrĩria kũmaruma, mũreciragia ndigũtoria. Ũcio ti wendo wa roho. Mũreciragia ndikumĩra, mwendaga ngue, Ngai akĩrega, maandĩko moigĩte ndigũkua na tũtirege. Tũraria ũhoro wa wendo wa roho. Bwana asifiwe sana. Wendo wa roho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Mũndũ nĩ ageria gũcinwo nĩ arega kũhĩa. Mũndũ nĩ ateo gĩthima-inĩ kĩa Patimo nĩ andĩka kũgũrĩrio nĩ arĩkia. Na ũmenye mwandĩkĩre wayo nĩ ndagũtarĩria ngĩkwĩra warĩ mwandĩkĩre mũritũ mũno. Acoke nĩ acoka kũrĩ athuri arĩa mamũnyitaga makamũruga na nyũngũ, kũrĩ andũ arĩa mamũnyitaga makamũturĩra nyũngũ ĩmũigana. Nyonaga nyũngũ ĩtagwo nyũngũ mũthuri, tondũ rĩu nyũngũ rĩ ĩrakĩiganĩra mũthuri mũtungu mũceke mũraihu wĩna nderu ndaihu rĩ kana mũtungu rĩ, githĩ kwĩna no ĩtirwo nyũngũ mũthuri. Bwana asifiwe sana. Neno ti ya kũruga gĩtheri, ti ya gũtherũkia njahĩ, ĩno nĩ ya gũtherũkia mũrũ ithe witũ Johana. No coka thĩinĩ wa kanitha wa Aefeso tondũ nĩkuo akuĩrĩire, akĩraga andũ endanai, aririe wendo wa roho mutheru. Wendo witũ ũkoragwo hana atĩa thĩinĩ wa roho mutheru? Ngwatanĩro itũ na roho mutheru ĩkoragwo ĩhana atĩa? Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ ahandaga wendo nginya kũrĩ andũ arĩa matwĩkaga ũru, nginya kũrĩ andũ arĩa marigagĩrĩria wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Roho ũcio wĩ thĩinĩ witũ rĩ, atĩ Ngai ndagate ũhoro wa wendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa manakũgereria ruo-inĩ na thĩna-inĩ rĩ,
wamona meraga atia mweciragia ni nguthira mweciragia mweciragia ndigagitonga mweciragia ni nguthina ai mĩario mĩingĩ ĩtarĩ ya wendo wa roho. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wendo wa roho nĩngwendaga tũgerie gwĩciria hanini wendo wa roho, na thĩinĩ wa Biblia nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ na wendo wa roho, no ndũgatũrehere ũhoro wa wendo wa Delila, tondũ wendo wa Delila warĩ wa kũũraga na kũnũha. Wendo wa Delila warĩ wa wara, warĩ wa ũhinga, warĩ wa kwenjithia Samson njuĩrĩ. Ona tiga rwĩmbo ruotoria ruokire rĩngĩ kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Samson, sorry, tiga rwĩmbo ruotoria ruokire kanua-inĩ ga Samson hĩndĩ ĩngĩ kwarĩ kũritũ. Wendo wa roho, tageria gũcanji kana ngoro yaku ĩna wendo wa roho. Tarora kana ngoro yaku nĩ ĩrĩ orote koiga niĩ nĩ thũire mũhunjia ũrĩa, nĩ thũire mũthuri ũrĩa, nĩ thũire mũtumia ũrĩa, niĩ nĩ thũire mami mũnyinyi. Wendo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩ wohanĩri? Wendo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ ũrĩ tha? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũroge hanini thĩinĩ wa Tũmwo 4, tũingĩre thĩinĩ wa Tũmwo 4 ya 13 reference. Na rĩrĩ mona ũrĩa Petro na Johana momereirie. Tarora wendo ũyũ wa Petro na Johana na mũndũ ũgwĩtwo James, tondũ nĩo marĩ atũmwo a Mwathani witũ Jesu Kristo, na marĩ atatũ nĩo marĩ arutwo a deliverance. Nĩ monagwo momereirie mũno maũndũ-inĩ maingĩ, tondũ ona Jesu agĩũka kũrĩkĩrĩria wĩra ambata kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ kũhoya, mathiaga na andũ aya marĩ atatũ, mathiaga na andũ aya na makaguũrĩrio igũrũ rĩa rĩhana. Rĩrĩa Jesu athire kũhoya handũ wiki aturĩtie maru, maandĩko moigaga agĩthigina thakame, atĩ nayo njoya nĩ thakame. Arutwo aya nĩ amatigĩte handũ, no magakorwo nĩ matoririo nĩ toro. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Atĩ na rĩrĩ nĩ twekĩrĩrwo hau reference nĩ twekĩrĩrwo hau nĩ tũgũthoma wega. Na rĩrĩ mona ũrĩa Petro na Johana momereirie na mamenyaga atĩ nĩ ũndũ matathomete wega, na andũ o ũguo makĩgega magĩkĩmamenya atĩ nĩ andũ mathiaga thiritũ na Jesu. Wĩthiaga thiritũ na Jesu ũrĩkũ? Wa mbere gũthiĩ thiritũ na Jesu gũthengagio ũrimũ, nĩ gũthengagio ũrimũ. Ndũngĩkorwo wĩ thiritũ na Jesu na wĩna ũrimũ wa kwaga kuohanĩra. Andũ nĩ mamenyekaga nĩ momagĩrĩria mũno ũhoro-inĩ wa ũrutani wa Jesu Kristo. Tũngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo 5, mũthenya nĩ ngũhutahutia hanini, taingĩra Atũmwo 5 ũigue roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Petro wiki. Thĩinĩ wa Atũmwo 5 kwambĩrĩria 3. Noe Petro akĩmwĩra atĩrĩ, Anania, nĩkĩ gĩtũmĩte ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ Saitani nĩguo ũhenie Roho Mũtheru? Anania, nĩkĩ gĩatũma ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ Saitani nĩguo ũhenie Roho Mũtheru? Roho Mũtheru ndahenagio, ariũ na ithe witũ. Roho wa Ngai ndahenagio. Roho wa Ngai ndahenagio. Johana 13:2. Tasokana haha thutha hanini.
nĩraguũka mũno. Okay, tara mũndũ gwĩtwo Nicodemus thĩinĩ wa Johana 3. Ingĩra thĩinĩ wa Johana 3 na mũthenya nĩguo njĩragwo nĩ ndĩrateng'era mũno. Tũgũthiĩ o kahora andũ a Ngai, tigai kũmaka, tũgũthiĩ o kahora, ithuĩ tũtikũmaka. Tara Johana 3 kwambĩrĩria 3. Tũrarora ũhoro wa wendo wa Roho Mũtheru. Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, ndakwĩra oma mũndũ aga gũciarwo na maĩ na Roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mũndũ angĩaga gũciarwo na maĩ na Roho rĩ, ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũririkana. Andũ a Ngai, ona ũngĩthoma hau raini ya kerĩ, ta njĩkĩrĩra Johana 3:2. Uigue conversation ya Roho Mũtheru. John the Gospel, nĩyo Johana Injili. Ũcio agĩthiĩ kwĩ Jesũ ũtukũ akĩmwĩra, Rabi, nĩtũĩ we ũrĩ mũrutani umĩte kwĩ Ngai, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama ici wĩkaga Ngai atarĩ nake. Tarora ũguo ũrĩa wĩna mũndũ ũyũ gwĩtwo Nicodemus, nĩgetha wĩingĩre raini ya 3. Athiĩte raini ya mbere, athiĩte kwĩ Jesũ ũtukũ, mũndũ etagwo Nicodemus. Ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rekei tũgĩe na wendo ũrĩa wa Roho na ũbatithio wa Roho Mũtheru na maĩ inyitane, nĩgetha ngwatanĩro ya wendo wa Roho Mũtheru ĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ witũ. Ũkĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere, kana tũgũthoma, nĩngũmũteithia raini, tũgũthoma nyingĩ mũno. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, Roho ũrĩa wa ma ndũrĩ ũhinga. Roho ũrĩa wa ma ndũrĩ ũhinga. Roho ũrĩa wa ma ndũrĩ rũthũũro. Roho ũrĩa wa ma ndũrĩ rũmena. Roho ũrĩa wa ma nĩ wĩnyihagia. Bwana asifiwe sana. Ndiũ we ugaga nĩ ũteithagio nĩ roho ũrĩkũ, tondũ ndũrĩ wendo thĩinĩ waku. Ndiũ we ugaga nĩ ũteithagio nĩ roho ũrĩkũ, tondũ thĩinĩ waku kũiyũrĩte ngarari na kũnyarara. Niĩ ndiũĩ ugaga we ũteithagio nĩ roho ũrĩkũ. Nĩ kuona ndona ndathoma reference nyingĩ, nĩ tũgwĩka atĩ nĩ mũkũrĩrwo hanini, na nĩ njĩragwo nĩ ndĩrateng'era mũno nĩ andũ akwa, nĩ manjĩra mũthee nĩ ũteng'erire, ikoragwo mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũreke tũcoke thutha hanini, tũrore rĩrĩa ndĩrenda kwaria na njĩra nguhĩ, na hihi no ĩkorwo ĩ njĩra ndaya kũrĩ we. Mũraika ũrĩa wathire kwa Manoa-rĩ, mũraika wa Mwathani akinya kwa Manoa-rĩ, he maũndũ marĩa athire agĩkanania kuo. Na riboti yakinya mũciĩ-inĩ ũcio-rĩ, tondũ wa ngwatanĩro ya kĩbamĩrĩ, mũraika wa Mwathani ambindirwo acoke rĩngĩ. Hene ũhoro ũcio wega, atĩ akugaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Wendo wa Roho. Wendo wa Roho nĩ wa ma. Haya, rĩu ndĩ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ, tiga mũndũ gwĩtwo Elisha na Elijah. Nĩrĩonire ngari ĩrĩa yũkĩte kũgĩra mũrũ ithe witũ Elijah
the Iscariot ĩrĩa yokĩte kũgĩra ndungata ĩyo ya Ngai aririre maithori tondũ arĩ na wendo wa ngoro. No menye nĩwe wamũthambagia moko, arĩ ndungata yake nĩwe wathambagia Elijah moko. Ndikanĩ rĩrĩa ararĩa kana rĩrĩa ararathimana, no maandĩko moigĩte nĩwe wathambagia Elijah moko. Ũguo nĩ mũndũ ũrĩa gũthambagia moko ndũkamũhũthie. Bwana asifiwe sana. Atĩ aririre maithori nĩ tondũ wa wendo. Ũguo ũyũ nĩ wendo wa roho. Wendo wa roho. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13, ndahu no tũthome hanini na tũthomete maita merĩ matatũ, ĩrĩ reference ya wendo wa roho. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩkanithio magathiomi cia andũ na cia araika na ngoro itarĩ na wendani, ndariĩ ta kĩ? Ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Thani iria ihũrithanagio gĩkagamba karagaca. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ wendo wa roho. Thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13. Bwana asifiwe sana. Akorinitho wa mbere 13. Atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩka atĩ nĩ ithuĩ magathiomi cia andũ na cia araika na ngoro itarĩ na wendani-rĩ, no njikare ta ndĩ o kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩnegenaga kĩaringwo, kana o ta thani iria ihũrithanagio ikagamba karagaca. Wendo wa roho. Wendo wa roho. Atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩka atĩ nĩ ithuĩ magathiomi, thiomi ciũkaga through the Holy Spirit of God, through the Holy Ghost. Ona ingĩtuĩka atĩ nĩ ithuĩ magathiomi cia andũ ona cia araika na ngoro itarĩ na wendani-rĩ, no njikare ta ndĩ o kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩnegenaga kĩaringwo, kana ta thani iria ihũrithanagio ikagamba karagaca. Ũguo ũtarĩ na wendo, ona thiomi ciaku nĩ inegene. Wĩna rũthũro na mwarĩ wa thoguo kana na mũrũ wa thoguo, thiomi ciaku nĩ ta thani icio ihũrithanagio ikagamba karagaca. Ũngĩthoma raini ya kerĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, ona ingĩkorwo nĩ menyaga kũratha mohoro, na ndũngĩmenya kũratha mohoro ariũ na ithe witũ ũtarĩ thĩinĩ wa roho. Tareke tũcoke na thutha hanini tũingĩre thĩinĩ wa Old Testament, tuthiĩ he mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli. Rĩrĩa athire agĩkora andũ makĩratha mohoro, ona kĩambĩrĩirie kũratha, na maandĩko moigaga maũndũ marĩa arathire nĩ mahingire, tondũ arĩ era-inĩ ya moko ma mũndũ wa Ngai wetagwo Samueli. Atĩ ona ingĩkorwo nĩ menyaga kũratha mohoro na ngamenya maũndũ mothe ma hitho, ona maũndũ mothe marĩa mangĩmenyeka, na ngorwo ndĩna wĩtĩkio o ũrĩa mũthũngĩru, kinya ngahota gũthamia irĩma, no rĩrĩ nduĩke ndirĩ na wendani-rĩ, ndirĩ bata ona hanini. Nĩkĩ gĩatũma wendani wĩkĩrĩrwo ũguo? Tondũ nĩrĩo rĩathani rĩa 11, na kiugo ũguo andũ no mahĩngĩke. Rĩathani rĩa 11 niĩ nĩguo ndĩrĩtaga, tondũ rĩrĩa twatigĩirwo nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na akiuga nĩrĩo rĩohithanĩtie maathani marĩa mangĩ mothe. Nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko na Mathayo na Luka. Rĩathani rĩa wendo nĩrĩo rĩohithanĩtie maũndũ mothe. Wendo waku ũtariĩ atĩa? Mũthuri, mũtumia, mwanake mũirĩtu, wendo waku ũtariĩ atĩa? Ũgĩthiĩ marĩ, menya nĩ igongona. Angĩkorwo mbeca thirĩ, wĩrĩtwo ndũgathiĩ kũruta igongona ũtambĩte gũthiĩ kwĩiguithania na ũrĩa wĩna thirĩ nake. Ũngĩkorwo wĩna njika kana njiriri, nĩ tondũ wa mũrũ wa thoguo, nĩ ũkĩhota gũthioma na nĩ ũkũhota kũruta igongona na mwarĩ wa ithe witũ. Wendo wa roho. Macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa
ngoretwo ngenda tuhutie thiini wa tumuigire wambe umenye roho ni wendo na ndiraririkana maandiko macio meha wega no me thiini wa ibuku ria Atumwo riri na ndiririkanaga mothe andu a Ngai no ndikoragwo njurite muno ndingĩkĩmetha muno. Atumwo matũrĩte me ngwatanĩro na ngwatanĩro yao ndĩathiraga, ngwatanĩro yao ndĩathiraga na nĩ mahoyanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩguo maandĩko moigĩte. Ngwatanĩro yao nĩ nduma yagĩaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atumwo. Bwana asifiwe sana. No we ngwatanĩro yaku na mũndũ ũrĩa mũhoithanagia nake nĩ akiuma hau nĩ ũmũcukire. Ta harĩ ũngĩ ũranjĩrire igatirwo kanitha tondũ ndacenjagia nguo tĩ nĩ amacambithagia. Kanitha ũcio nĩ wendaga andũ atheru no iwe. Na ndarora mũtumia ũcio oimĩte Limuru, nĩ ndirikana mũtumia ũcio oimĩte Limuru akĩnjĩra niĩ ndaingatirwo kanitha ngĩeherio group-inĩ ya intercessors tondũ ndicenjagia nguo. Okaga njatha-inĩ ona ũmũthĩ wĩ kuo. Gwatua gũthiĩ kũndũ nguo ĩrĩa ndĩna ndamĩhũraga ũtukũ. Bwana asifiwe sana. No erwo hoithie hinya wa Ngai ũkaharũrũka, presence ya Ngai ikonekana. Ndirakwĩrire nĩ kũrĩ andũ matangĩharũrũkia itu rĩa wega wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ matangĩharũrũkia presence ya Ngai. Ngai nĩ tũteithie tweherie rũmena tũgĩe na wendo wa roho. Tũgĩe na wendo wa roho. Bwana asifiwe sana. Itajira korwo niwe wirwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, tũtigathi nawe kũhoera mũndũ ng'ania tondũ ndũcenjagia nguo. Mũndũ ũcio ena wendo. Andũ nĩ magereire mathĩna maingĩ mũno ũhonokio-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai aroririkana andũ arĩa etĩte tondũ aingĩ ao nĩ matĩĩirwo maũthĩ. Nĩ matĩĩirwo maũthĩ. Bwana asifiwe sana. Wendani ũrĩa mũthũngĩru ndũroneka. Wendo wa roho ndũroneka thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka gũkũrũnga haha oka kũnjĩra atĩrĩrĩ, thondeka kareo. Handũ ha kwĩra thondeka kareo, rĩu wĩkĩranĩtie nguo atĩa? Wĩkĩranĩtie nguo atĩa? Nĩ kuona tũrona kareo. Ndiũĩ ũcio ũngĩ ũtara nĩ wendo wa mũthemba ũrĩkũ, no nĩ ngũkwĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ gũkũrũnga handũ, arenda gũkũrũnga kĩrĩndĩ gĩkĩmenyaga nĩwe ũrakũrũnga. Bwana asifiwe sana. Ĩta mũndũ keheri-inĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ng'ania mũrĩ o inyuerĩ na hanarĩ hatiuma hega. Bwana asifiwe sana. Wendo wa roho nĩ ũmenyagĩrĩra ngoro. Wendo wa roho nĩ ũmenyagĩrĩra meciria ma mũndũ. Wendo wa roho nĩ ũmenyagĩrĩra mũrũ wa ithe wanyu na mwarĩ wa ithe wanyu.
tamu no mũrĩkie gũthioma hau ũguo Korinitho wa mbere 13 mũcoke mwambĩrĩrie gũkararania wera-inĩ yaku ndĩnoka wega nĩ ndaiguire akĩ magĩkararania ũcio nĩ ũndũ ndĩiguĩrĩire ti mũndũ wanjĩrire ngĩigua makĩambata makiugaga weri we nĩwe ũhingĩcire na ũhingĩcire ta ngoma magĩtana ciugo nditũ mũno thiomi icio ciakwa ingĩũkire wega mũno ũcio nĩ hĩndĩ kĩhunjio kĩa raini kĩambagĩrĩria kũu gwitũ Gathanje marumanire nginya makĩrũgama handũ kũnyitana macati we nĩwe ũrekereirie mũraika wakwa athiĩ aiya ndĩrakũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma no ithuĩ twakĩrĩ anyinyi kĩroho no Ngai no agĩtũteithĩtie kũranagia karaika Ngai marũaga na tukũranirwo biũ na kanitha ũcio gĩatũka namwe nĩ mangĩrĩte ngatuĩke pastor wao tareke tũingĩre thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 12 thĩinĩ wa raini ya 8 ndĩkie nayo tondũ wa kũheo nĩ roho-rĩ mũndũ ũmwe agĩaga na ũhoro wa kwaria arĩ ũgĩ iheo cia roho nĩ ndamũtarĩirie ngĩmwĩra nĩ kũrĩ matunda marĩa tũthomagĩrwo thĩinĩ wa maandĩko maroho matunda ma roho mothe kenda no nĩ ndeka upelelezi wa matunda ma roho ndonire nĩ maingĩ no kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie ũhoro wa matunda macio kenda na nĩ marĩa main ndikana we nĩ ũrĩ roho wa ũgĩ wa kũrũnga mũndũ ndikana nĩ ũrĩ wendo wa kwaga gũthinĩkania ngoro ĩrĩa ĩmũcete nĩ ũrĩ wendo wa gũtirĩrĩra mwarĩ wa ithe wanyu ũtigĩrĩre nake nĩ akinyanĩra na nĩ agacĩra Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩra nĩ ũrĩ ngoro ĩyo ya wendo wa roho nĩ ũrĩ ũgĩ ũyũ wa wendo wa roho tathoma haha thĩinĩ wa karaini ka 7 no rĩrĩ mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ arĩ na roho he mũtumia ũmwe wa kuma kũrĩa Kajiado ũnũmagĩrĩra mũno nginya no mũthĩ no nĩ kĩhũthĩre kiugo gĩkĩ nĩ mũlemavu nĩ arĩ mũmbĩre wa mwanya na akoragwo handũ hetagwo Isinya nĩ thiĩte nginya kuo kũmuona na kũmũcerera tondũ wa wendo ũrĩa arĩ mũingĩ wa kiugo kĩa Ngai na ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩkwĩra tiga o ũhoro wa kiugo kĩa Ngai Bwana asifiwe sana no nĩ mũlemavu he hĩndĩ ĩmwe athire handũ macakaya andũ akwa nĩ andũ a magegania mũno gũgĩtuĩka nĩ kwaga mũndũ wa kũhoithia ũrĩa kanitha takĩambĩrĩirie kũndũ rĩ ũrĩa andũ magĩthiaga ngano gũtirĩ kanitha ũkĩte pastor nĩ erĩtwo nake agĩkorwo nĩ agĩkinya ũrĩa wagĩthurĩtwo chairman committee nĩ akĩũria nĩ ũgũtũhoithia tũkĩambĩrĩrie kamũira atungatĩri megũkĩmenyithio moke macakaya ndakũhe ũhoro wa ũira wa mũcirika wakwa na tikuga atĩ tondũ mũndũ nĩ mũlemavu ti mũcirika waku na nĩ thiaga kũmuona na nĩ ndũmanaga gwake
uria wakiri chairman wa ihinda riu akiuga atiriri gutiri mundu no mwe wa kanitha guku ngituhoera kana ngihoya mucemanio wambiririe akiuga ni ekuhoithia muthuri ucio akimwira atiri we uhoithie na kihi horo ucio ndaheaga ena maithori tondu ni arutitwo gukiririria na kumiriria ndaheire na maithori no ni uhoro wiru nginya riu ati ni ukuhoithia riu we uhoithie guku andu ni mahoire he muthuri ucio akiurio ni mutumia umwe kamahoya mari ngiredi ya andu aria magirire ni kuhoya ithe nduira ni ekuhoithia ndahoithie we uramugiria hoithie niki akiambiria kugia na ngucanio umenye riu utungata ucio no ukurara no ni akiyumiririe kihoithia ajiraga ni ateithirio muno ni roho wa Ngai kuhoithia andu uria wabataranitie mucio ucio ndagika-ini iyo no muthuri ucio ni amapologize muno tondu ambite kuona nginya wonje onete wonje hihi wa rurimi wa meciria kionje kibatio kuhoerwo tondu tuya ati andu a Ngai ona wewe siata unaweza sema hivyo ugeihi cionje nicio ihoyagirwo makanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Na muthuri ucio ndamuhithire ajire na magire ndarora ngona wonje waku ndarigwa atiriri kionje kingihoithia atia mundu wina mumbire wa mwanya angihoithia atia githitio mahoyagirwo. Mwathani arogocwo. Ndukanage gwika undu uria uwi uteithitio ni Ngai na hena wendo wa roho. Ono muthi uyu kungigea na mabata maritu thiini wa itura ria Isinya niragwo wang'ania turahoera undu muna ajiraga ati tondikire nundu ngidireka wheelchair-ini ri no kuhoya ri ngakioya mabataro makwa ngandika maria ndaheo no kuhoya hoyaga. Bwana asifiwe sana. Maitho ni mairaga mundu na kumena mundu na maitho ni ugwati munene muno. Muku ni kindu kiuru muno. Roho wa Ngai ndangikara handu hena muku. Roho wa Ngai ndangikara handu hatari na wendo na handu hena mundu urakuhuthia kana urakunyarara. Rekei tuthaithe Ngai ari na rithe witu tugie na wendo wa roho nigetha tuhote guthii na mbere na ibuku ritu ria atumũigire. Tukiguthomera raini ya kenda thiini wa Akorintho wa mbere 12 raini ya kenda nyume hau. Na kiongi akaheo witikio ni undu wa roho oro ucio. Ni kuri andu aingi muno magia na witikio. Mundu wa witikio no athiome thiomi na kiongi akaheo witikio ni undu wa roho oro ucio ungi akaheo uhoti wa kuhonania mirimu na undu wa roho oro ucio umwe roho umwe agayanitio. Haleluya. Egaire andu a Ngai kwigaira angi magatuwa arutani angi magatuwa hunjia angi magatuika ahoyaniri angi magatuika ahonania. Ona tiganiru andu magite kiria thithi na roho mutheru ukona mundu ni aria mundu ahugure inioro ri inioro aria na kirio guo ni ikareta acoke oke araigio guo gutike tari ahugurwo ri roho wa Ngai ndari itheru. Tacoka na thutha thomera-ini ya kana thiini wa Korintho wa mbere 12 raini ya kana. Roho wa Ngai ndari itheru andu a Ngai nigetha ngwire undu na riri iheo iria iheanagwo ciumanite na wega wa Ngai ni mithemba. No riri roho mwene cio hauga ameni roho mwene cio no umwe
turi mundu ta Dorokasi kana ritwa riu rigitaurwo Tabitha thiini wa Tumwo inyamura-ini wa 46 ari muhe kiheo kia mikuha na mauthi ma gutumira ciana cia ndigwa mafurana. Athuri aria akuru na aria makuithitie atumia na atumia aria makuithitie athuri ni amaroraga ni ari muhe kiheo kiu. No mwene kiheo kiu ri ni Ngai. Dorokasi kana ritwa riu rigitaurwo ni kuga Tabitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho wa Ngai ndũhũthagia kĩheo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ kwenda kĩendaga kĩheo kĩu kĩngĩ kĩao. No ithuĩ ingĩona mũndũ nĩ aheo kĩheo kĩnene kũngĩra, nĩ ũiru njiguaga, nĩ njũgũma njoyaga. No Ngai ũrĩa ũheanĩte kĩheo gĩa kũinithia, Ngai ũrĩa ũheanĩte kĩheo gĩa kũhoithia, Ngai ũrĩa ũheanĩte kĩheo kĩa ũrutani na kĩa ũhunjia, roho ũcio no ũmwe na Ngai ũcio no ũmwe, nĩguo maandĩko maratwĩra. Taikũrũka haha kenda biũ ũgĩũka kũrĩkia rĩ, thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 12 ũgĩũka kũrĩkia rĩ, raini ya 31 ũigua ũrĩa kiugo kĩroiga, no rĩrĩ wĩriragĩriei kũheo iheo ciumanĩte na wega wa Ngai iria ikĩrĩte iria ingĩ, na hamwe na ũguo rĩ nĩ ngũcoka kũmuonia njĩra ĩngĩ ĩrĩa njega makĩria. Ugai ameni. Wĩriragĩrie kũheo iheo ciumanĩte na wega wa Ngai. Tarĩu njigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũnyuithio roho wa mũtungatĩri waku, wa baba wanyu wa kĩroho, wa mamu wanyu wa kĩroho. Nĩ njĩraga ciana ciakwa cia kĩroho itikanyue roho wakwa, tondũ nĩgetha ona nginya haha nginyĩte rĩ nĩ ngereire ruo-inĩ. No ũremwo nĩ kũũmĩrĩria mathĩna marĩa ngereire, no ũremwo nĩ kũũmĩrĩria ruo rũrĩa ngereire thĩinĩ wa ruo, no ũremwo nĩ gwĩka mawega tondũ ndiĩkaga maũndũ mega mũingĩ, no ũremwo nĩ gũkenia Ngai hĩndĩ ciothe tondũ ndimũkenagia hĩndĩ ciothe. Ndũkanetio wĩ mũndũ kũrĩ, tondũ rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Nĩ ira tũraragia na atungatĩri handũ tũratũnganire maigana ũna, mũtungatĩri ũmwe nĩ ararakarire mũno aigua ndimũĩ, na nĩ ndimũĩ. Aranjĩra nawe ndigĩkũĩ. Ndĩramwĩra mũrũ ithe witũ tiga kũningĩrĩria gũkũmenya tondũ ndikũĩ. Na nĩ maandĩkwo na gũkorwo itakũĩ. Nĩ kũrĩ mũthamaki wonekanire Isiraeli ũtarĩ waigua rũgano rwa Jusufu, ũtarĩ waigua rũgano rwa Jusufu. Ndingĩkwĩrigithia korwo nĩ ngũĩ. Aranjũria atĩ, ndĩramwĩra nĩ kũrĩ mũthamaki waikarĩire gĩtĩ ũtaiguĩte rũgano rwa ngavana ũcio wĩtwo Jusufu. Ona thutha witũ no kũrĩ ũka andũ matatũĩ na matarĩ maigua ng'ano citũ maiguage atĩrĩrĩ, atĩ gĩthirĩ nĩ gĩtũ, nĩ gĩtũ kĩu nĩ kĩmũndũ gĩetagwo gĩthirĩ gĩa Theophilus na mũrata wa Ngai. Ndiĩ ndaigua ũguo. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ ngũĩ niĩ nguga nĩ ngũĩ, na korwo ndikũĩ nguga ndikũĩ, na korwo ndirĩ ndakũigua nguga ndirĩ ndakũigua. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho wa Ngai aragia ma. Na ta ithuĩ kwanja andũ arĩa tũthiraga na media mũno nĩ ũkoraga
andu magikwira niĩ-rĩ na nĩguo magwetaga gũthikĩrĩria Kameme, kagũthikĩrĩria Inoro, kagũthikĩrĩria mũrata wa Ngai, kagũthikĩrĩria kũna ceceni ciothe nĩ ngũiguaga, no ndũthie ũkamenya ũyũ ena roho wa maheni. Mwathani arogocwo, ũkaigua rĩu nĩ Ngai ũrĩkũ tũkũgoca nake. Niĩ Inoro njĩrĩgĩte ndetĩtwo nĩ Mũgĩkũnjũ na nĩ tene. Bwana asifiwe sana. Kameme ndethiĩte hĩndĩ ndetĩtwo nĩ John Wahianyũ na nĩ mĩaka mĩingĩ, na rĩu atĩ ira kwanja rũcinĩ ira ũkĩhunjia-rĩ no ũroigaga kiugo kĩu kĩrandathinire mũno. Mwathani arogocwo, arenda mũgoce Ngai wa maheni nake. We Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũcio nĩ ũrĩkũ? No ũkamũcokeria icokio ihoreru thĩinĩ wa thimo 15 kama mũrũ ithe witũ. Niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ kũu, ndakoretwo kuo hĩndĩ ĩna, ndirĩ ndakorwo, na Ngai akũrathime. No nĩ wega kwaragia maĩ. Tiwe ndarenda gũkĩrwo, nĩ kũrĩ andũ ũtungata-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matendaga gũkĩrwo. Ndũkanacindane na wĩra ũyũ na ndũkaneringithanie na ũtungata wa mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Challenges icio ndomithia nĩ njũĩ nĩ matũnganaga nacio. Mũndũ enda gwĩtua nĩ akũĩ mũno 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 mũno, na nĩ kũrĩ mũndũ very genuine ona ndatindagĩkwĩra. Harĩ ũngĩ wa gwitũ gĩcagi wekirwo introduction nĩ my brother ũrĩa nyumĩte thutha, agĩka Reverend lecture introduction akĩmwĩra ũyũ nĩwe Mrs. Githire, niwe ũkoragwo radio ceceni fulani. Akĩmwĩra which one? Akĩmwĩra niĩ ndithikagĩrĩria, ndingĩtĩa gũthikĩrĩria vernacular language, no tondũ nĩguo gĩkoragwo hana ũgakĩ-understand, na tondũ ũihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩa baba wanyu akuire-rĩ nĩ mwatangathithĩtie kuo. Ririkana baba wanyu akua-rĩ nĩ mwatangathithirie kũu. Nĩ ndaiguire agĩtangathwo tondũ niĩ ndamenyeire Kameme-inĩ. Bwana asifiwe. No hahe kugĩte ndoĩ na ndarĩ igua. Akĩnja now I can remember. Ngĩmwĩra mũndũ ndetuaga ũguo-ĩ. Mũndũ akinyaga kahora, no igua mũrũ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Wendo wa roho nĩ ũrĩ tha, na wendo wa roho ndũrĩ mwĩtĩo. Nĩ mũkuga amen? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wendo wa roho nĩ ũcokanagĩrĩria arĩ na ithe witũ. Wendo wa roho ndũhurunjaga. Ndarĩkia, Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Tũhe wendo ũrĩa wa ma wa roho mũtheru, tũiguĩrĩre nda wĩra-inĩ ũyũ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atomwa 2 na tũtingĩhota kũrĩthomithia itahotithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ndingĩhota kũrĩthomithia, na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha, no he andũ aya kũnyita na gũtaũkwo. Tũhe wendo ũrĩa wa ma wa roho nĩgetha tumĩranie ngoro nawe no ũhoti waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhone twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega,
na Ngai witũ amũhotanĩre mũno, na Ngai amwende na amũtũrie. Turirikane ũhoro wa mweri 6 kũhithwo nĩ Ngai, na tuingĩre mahoya-inĩ mũno ariũ na ithe witũ, tondũ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai, na Ngai nĩegũtũteithia. Na hwaĩ-inĩ thaa 4 no tũkuonana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, na Ngai nĩegũtũteithia na nĩegũtũhotanĩra. Na no ndakena nĩ message iria ndona cia tũrĩkia rũthingo, na ndoiga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ a Jambo Radio Ngai amũrathime, andũ arĩa me YouTube-inĩ Ngai amũrathime, andũ a mũrata wa Ngai TV Ngai amũrathime, na thayũ na gĩkeno cionekane thĩinĩ wanyu. Bye bye. God bless you. Esterina Njeri Ngugi nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esterina Njeri Ngugi nĩ mwarĩ wa Ng'ang'a wa Thũmbĩ na Wanjirũ wa Ng'ang'a. Maciaranĩirwo na Sabina Mugure na Mũtigaire Mũngai. Ararĩ mwarĩ wa ithe na atigaire Francis Mũngai Ng'ang'a na Elizabeth Gabogwa. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Robert Ngugi Kĩrũgũ. Nĩ nyina wa Mũtigaire Ngugi Teresia Wambui Kamande na Mũtigaire Margaret Nyambura Mwaura. Nĩ cũcũ wa Joyce Wangari Mwaura wa Joyma Saloon kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati rũciũ mweri 18 thaa 2 cia rũcinĩ, namo mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Sabasaba Murang'a. Nĩ Ngai waheanire Esterina Njeri Ngugi na nowe wacoka kũmũcokera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hurũka thayũ cũcũ Esterina Njeri Ngugi. Thaburi 91 ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Mweri ũyũ twerekeire mweri wa gatatũ, tarĩki 6 nĩ tũragũkaribisha mahoya-inĩ maitũ ma mweri marĩa magakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church ũgĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũhithwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ndũkanatĩre nĩ tũgĩe gĩathĩ. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.